Jagu kohana atia tire na uri wake citu ndiraigua wega na ndirakeigua uri uragithii na mbere na gutuhiungithia matura-ini na muno muno kwenda kumenya uri andu aitu mareka riu ni ikereka ria wira ni wira job is job job is job twina andu wacira wa Wairimu na macini ici umuthi ndiraigua ndi kiria to ndingithondekwo budget yakwa tie kana iratu ngukiruta akora akiruta wira wa beautician na muno muno ni athondeka nginya eyebrows na kina kinia gutuira akoragwo agikatia kabisa karibuni niguo turathi na mbere na kwanania na Edward Wachira wa Wairimu na ni muthondeki ni wothaka na koragwo hihi agithii na mbere na guthondeka ndwara na uthaka wothe wa atumia na ni egukorwo agitwira atiriri ambiriirie ko na hihi akinyite ha niki giatumire acagure wira ucio na arutite gwa kahinda kaigana atia na we ungienda gukorwo ukiambiriria wira ucio ri ungiambiriria ha Edward hello kohana atia utina kauru umire mwena uriku nyumete mwena wa Kariobangi kundu wetagwo Kariobangi South South K South ya jikaraga mtaa wetagwo KCC no wira ndutagira haria Kariobangi habao haya habao kiambio mangeithio maririkanie ritwa riaku na nigetha tukorwo tukiambiriria muriega eroreri Akameme TV hama ritwa njitagwo Edward Wachira wa Wairimu wa Macharia njiarirwo kuria Nyeri Nyeri handu hetagwo atia witu ni haria hetagwo Kiandu na wewe na Nyeri itarakeigwa handu ni kuhitha White ni kuhitha White okay ugikora no uririkana hiwe mwana wa nyina na ithe wao mwaciaranirwo na uwe mwana wa kaigana sawa haguciarwo njiaritwo ndaciaritwo ni muiritu wetagwo Nyawira kana Catherine Wairimu wa Macharia no nderetwo ni single mother wow alafu ntwaciaranitwo turi ana kere na airitu ere mararirwo ni single mother Wairimu ni munoma even though ni agipasire no tuga ni wiki wa Ngai ucio riu ri brother yakwa ucio ngi akoragwo Nyeri etagwo Daniel Wambugu na thaici ena family yake niguo tugacokwo ni my sister etagwo Beatrice Wambui nake ena family yake ari kuria mwena wa Nyanyukia last born witu etagwo Wanjiru ahikite ya Karati na handu hetagwo Kanyama mutitigitio no ri kwa kuria mbeca mwarire ciothe no ora tugayanite umwe Nyeri Nairobi uguo tukagayana uguo ni maundu mariku ririkanaga Edward riria mwakuraga hihi riria mwakuraga mwi andu anini ni maundu mariku ririkanaga niki mamu anywekaga nigetha kumuthomithia mwagereire maritu ta mariku hau ri hakorerwo tutiarerirwo wega tunaigua ni single mother koguo nginya guthoma rimwe ni muguthii uguo mwakora gutire bithi but ni twatoborire tondu tanie ndathomeire cukuru etagwo Githwariga haria Nyeri PGH hau Kianda etagwo Githwariga no kurikia ndarikiirie Ngangarithi no ndarikiirie cukuru etagwo Ngangarithi Nyeri murimo uyu ungi ndarikia primary ngeingira Temple Road ikoragwo haha ukiingira Nyeri yo hindi hau niho ndathomeire ngika nginya form 4 yakwa after that ndarikia form 4 ri ngithie ngiandikwo cousin yakwa he kundu ahikite kwa Gicuhi kandewe kinjoya tukiingira matatu ndaingira matatu ri ngari yo yetagwo Popote ni kwao KUP Popote ni kwao atarigwo yetagwo twakua kuma Nyeri tugathie Mathari kuma Nyeri tugathie nginya Nyanyukia after that ri ngiqualify ngituika ndereba itarutite ri ngicoka ngiuka na Nairobi ri kwa mayanko maundu maria uririkanaga mukirarwo mamu wanyu amurerire aki mwagereire maundu mariku onaga school fees ati agiginyanaga ati ta mutumia gutigira ati ni mwarerwo na njere ya yagireire yes hakwa ni nyonaga ni agiginyanire biu tondu ni ndirikanaga fithi yari hagwo na portions niguo either at least getha mundu akorwo ni ekatia ni arikia ni ndirikanaga andikitwo handu hetagwo Asian Quarters kwa hindi na ndirikanaga muno ari hagwo 2,500 na turaigana nake nyumba ni gukombora naona riu ri at least ntwathire uguo ngirikia my brother magiuka brother yakwa akiwa ndaguthie secondary sister yakwa uguo last born nake ri tukigeria mathe apasire mbere atathomete fiu
ucio tugitindikana nake akirikia hindi yo Edward muragerera maundu macio mothe ri niki kiragerera wendaga gutuika ki kana hihi weciragia ate thini wa muturire waku kiri ungienda gutuika riria mwari na mamu wanyu ni twina mami ri ni ndendete wira wa uthaka no akinjira atiriri reke kaba kuga uthaka wina ukora tondu ni ndirikana nginya ndathiite kuria ndarikia form 4 ndathiite kuria cukuru etagwo Mountain Top haria Nyeri haria Central haria Rugongo akinjira cia guthie kuingira biacara-ini iyo ri tiwe wega ndo kurikana riu hindi ni ukweragwo ukora iritu kiki no na ni ri kikiuga ni sawa no na ngingira matatu-ini ndaingira matatu-ini ri no ndarutire ngioka na guku Nairobi gukinya guku Nairobi ri ngioka kwa mayanko haria Kariobangi hau Kariobangi primary ri hau next ari na mukawa hau ngioka niki giatumire uke Nairobi na no akugirire kuma gicagi mayanko okite gucera ri akinjira maceria no nyende uriuka Nairobi manjitaga maceria tondu gwitu ukoragwo maritwa meri Edward Wachira no ukanikinemo maceria uguo niguo guthiaga akinjira maceria no nyende uriuka Nairobi gucera giamwa gioka ndokire ndenyiki gioka Nyeri kuma Nyeri gioka nginya Tirumu ni anjirite ndakinya Tirumu ri uria nguka njoe 23 thie nginya Kariobangi ndakinya Kariobangi njikuruke hau ni ngumukora riu uguo no guo ndekire ndaikaikara hau uguo mukawa-ini ri tukionana na murata wakwa witagwo papa etagwo Steven Jage ucio ni wanjirie ati ucio nake oruragia Midira riu akinjira atiriri macari handu ha guikara haha uguo ri no uke at least ngonie wira uyu ndutaga athiurukagia na ka briefcase riu no ngeciria ni mbeca akuite ari guku tauri rundu wa thigari na kiria akihe ka briefcase kari gake niguo ndirikanaga muno ndari na 500 nimo ndambiriirie wira ngithie ngigura Midira tukiu taxi tugiuka tukianjia kururia nake niguo ndirikanaga muthenya wa mbere tururirie Dandora hau haitu Kariobangi ri tugithie tukibanga niguo tugithie akinjari gukanguonie squad ametaga squad tugithiururuka uguo kumakania muno hwaini ndathukumite ciringi 100 ciakwa yo twina Edward wa Wairimu agithie na mbere na gutwira uria ambiririe kuma ndereba akauma ndereba agathie thiini wa hoteli akona gutirarehe cangwe akorurie Midira na muthenya ucio wa mikire Edward ciringi 600 tofaita waiguire atia ndaiguire ngenete muno no murata wakwa akinjira ndubatie gukena mbeca cio batie gucokia ciothe wira-ini tondu ndamwire twambe tuciikete musimumunye no riu ri after that ri ni twathire nake wega akanjia kunyonia guthie Rungai Pipeline Githurai kuhuk ni hindi twekaga hawking niguo turi uguo tukihuk nake ri hari Kariobangi South ri hari thoko ikoragwo hau market hari mwanake wetagwo Shei Chege Shei ri ni ari na indo icio endagia bado ni athondekaga andu maguru kumathondeka riu ri twathia hau hari Chege muno muna keshogo Chege agitwira atiriri tuingirire wira uriku wa beauty wa guthondekana wa beauty riu twina papa ri ni twa Monday twathiaga part time kirathi tukianjia guthoma kahora kwa undu mwega ri papa agitirwo kibanda haha Ngara nona agi shift riu ni ngitigwo ni ndirahura round ndenyi wi wika oka hau Ngara ri we endagia akiamba kwendia Midira twikaikara ngimwira atiriri tondu riu nona ni wakionire space ri tutithondeke ta Chege hindi yo Chege nake akoragwo na cousin yake etagwo Jeff nake bado aigite wira uyu okuguo thoko iyo tugithie tugiaka giti kia mbere kiari yakira tugithondeka akenjia kuhaka kiari rufao rufao tugacoka twekira cushion and then tukalap na yeah hau niho twambiriirie riu ri we agithie akimprove muno nginya akinina wira wa kwendia earrings akenjia kudeal na beauty ndwara riu theri ndwara riu ni no ndirathiururuka especially Friday na Saturday to ndakao ndi mwana wa Ngong'u ndokagira hake hwaini ngamuteithia na akiandika imwana ingi hau uguo ngeikara we miaka ta 3 uguo after yaiga mutumia akwa etagwo Neri Jerry Kigo wamuoneire haha kuthiururuka kana ndi hau hama yanko ri mutumia akwa ri maikaraga next gwa tata broti ingi hau ndo ndamona agithie kanitha ungi witagwo wa Mucemi hau uguo
no riu wakiona ukirio haria kwandikwo riu wina Ngai agioka uguo tukiguana tukiendana na ngimuhikia. Haya, ukiambiriria riu wira waku wikuria riu ni urathiurukia na we kibanda giake ni gicikire biu ni ri ukwambiriria waku nawe riu ri after that ri mutimia akinjate tiga guoya ikatagatimu etagwo papa ikata papa etha handu twethe handu at least uthie wige no riu ugaika ithabu tiriri hena hindi ndigukombora ndakomborete hena nyumba ya gukombora na riu ndicho ndina mwana ndina kairitu ka first born gakwa getagwo K-Twins wa Irimu we kariho riu no nginya wike mathabu ni ukomborete na no nginya murie but gikinya handu gicokaniriria uguo ngiamua ngiuga riu ngimwira ati tuthie tuge tugithiururuka ri ngithie ngiona kanyumba haria hambao kari kamwe kanyumba kau nigetagio Goodwill ngetia 40,000 na hindi ni ndari na 50,000 iria ndasavete so wira wakwa riu kwanjia wira ngwanjia na 10,000 tondu nona ile namba wane ya mweregehere na nduri na stoko ndire na gite na ndire na stoko niguo papa akinjira atiriri tugwaka kiria twambiriirie gwakwa akiamba agitiga guthii hake agioka tugithondeka ekawe mwega muno riko ndimutite muno agioka tugiaka riu ri Cutex iria ndahakanaga ndinacio bara ri nicio ndambiriirie guka kwahakana haha uguo tugioka ni ndirikanaga muthenya ucio nakuo twoka kuhaka tondu no menya ukianjia wira no ku expect ndugahake ona toka ri ndanjiririe kuhakana na 100 na kuo kuu kwa imwana ciathiuruka ciahakanaga na 50 yes wambiririe yari challenge 100 rimwe ni ndoka ndi iguru riu ukaigua ri andu moka magakwira atiriri urarihia 100 iri hari tuhakagwo na 50 yes ngimwa atiriri kiria yakwa ndamitite atiriri nail art a service you can trust nona riu a service you can riu hau niko kau niko ndambire kumaria nako riu tikakara aya mathiuruka mahakaga na 50 ri maokaga magakuruta agakuhakia ndagukuruta cuticles ndagwika ate ndaguthambia agaku apply tu uguo agathie riu ni ndathie ri ndangianjiriria ngakuruta cuticles ngaguthambia na ngakumassage so ukona 50 eno ya iguru ri hari kawira yeka ate yaruta ya tugithie uguo gi expand ngiona mbeca ngihota nginya kugura kanyumba kangi kari hau next kari ga salon riu ngianjia guthithania nginyita kumenya atiriri wira uyu hindi ino ni mutumia waku ndonaga uru ati riu ni ura massage airetu magoka hau ni okaga wira ini rimwe ni okaga ni aiguaga ria mbere ni aiguaga ethrete asa mureke njuge ona mutumia wakwa ni andeithiriirie muno tondu ni njoragio nginya ni customer mutumia wakwa yuka hari ndangirakara ngamwira atiriri mutumia wakwa ni understandaga mutumaga handu hariku na ingi akwitikia ri ona ngo ndina wira-ini ungi ri bado no gwika atia wikaga atia ni undu wa tondu gutiagaga Bell Shepherd aguka kuguithia kigongona kuri mundu ringi areciria no wakuone wikaga atia ni undu wa mundu ungi kuguithia magerio-ini na ni client na ni customer ruri uria njikaga ri wira uyu wi maundu maingi no nginya ukorwo wi muge nona nginya ria urathiururuka ri ni wacemanagia na character nyingi cia timia no me wa ndiru na timia na iretu riu ri themo wona mundu ni murathi gukorwo mwe close nake ri yes for now ndina arutia wira atano wow riu ri njikaga atiriri ingiona tuguthie gukuhaniriria muno ri shiftaga ngakuneana mwena ungi nona riu ndirwo nawe ni Jesse riu nake kamwira mwambaniriirie haria ri na ningakoro ndaguthenge yambia kuga atiriri aca ni ndirenda unengere andu aku a wira ni ndirenda we uthondeke no korwo ndurathondeka ni ndikuthondekwo ni mundu ya no kumuthondeka but nona riu aria wamba wa mu divert na haria agicoka hariwe ni akuona hari undu ureciririe koguo nake na kugeria kuweka atia kureke bisa tabia ni riu ri ni wandikanire wapanukire ri nginya ukiandika andu aciothe o hau uguo ri ndi hau uguo ri nondu wa service yo ndaheanaga ri ngigia na client aingi ngianjia kugia na kamwana ka mbere ri kau ndautite hagetagwo Jose kaumite ha bus station ayoka tukianjiriria nake wira turi eri ri ngiona ni turasava ngianjia gu train ana kiangi Jose akirikia agithie Embu riu aya nda trainite ri riu ni ongoragwo nao mukinyite hari utha ici na hihi wina saruni riu cigana uhingurite yo hau ya thaici ri hingurite yo hau nigu no ni nene riu thaici nyumba ni 3 wow ni nene nyumba riu ni 3 nyitithanitio uguo na ndina andu 5 ndina kahuni getagwo Ras na ungi witagwo Santos
hena ũngĩ mũirĩtu ũrĩa mũnene hau wĩtagwo Sue, harĩ ũngĩ wĩtagwo Miriam na ũngĩ wĩtagwo Kamere. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthondekete mbeca wega rĩ, rĩrĩa muga leo tumeua nĩ mbeca ta cigana mũiga arabu rĩ? Rĩu rĩ harĩa rĩ ndĩmarĩhaga na commission. So we nĩ ũng'ang'ane igetha wone mbeca ciaku njega nake ũrĩa ũngĩ etagwo. Koguo kila mũndũ twĩ harĩa rĩ niĩ ndikoragwo ndĩ mũnene, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ workmate, ithuĩ twĩ workmate. Koguo rĩ nginya gũthiĩ kũng'ang'anĩra customer niĩ ndĩ hau mix-inĩ, ndirĩ hau atĩ njikare kando njuge anga kĩkĩ. But niĩ ũrĩa nyonaga rĩ we earn mũndũ ũrĩa tiga gũkĩhe toto, mũndũ ũrĩa ũthũkũmĩte mũno rĩ athũkũmaga ta mbeca cigana? Per day rĩ acio rĩ mũndũ ũrĩa ũthũkũmaga wega rĩ, especially tuge wĩra witũ December nĩ ũkoragwo kahĩte, ũkoragwo wĩ sawa, nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ arathondeka 2,000 akainũka nacio o mũthenya. O mũthenya. Wow. 2,000 gũthiĩ na thĩ. Nĩguo. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa ũrĩa ingiuga rĩ, one day nĩ nyendaga ngakorwo njigĩte a salon. A salon ĩrĩ na salon yenyewe na ina barber shop na beauty hamwe. Ureka atĩa nĩgetha gũkinyanĩria kĩroto kĩu? Rĩu ũrĩa ndĩreka ũguo rĩ thaa ici rĩ nĩ saving ndĩreka. Wow. At least nyone mũirĩtu wakwa thaa ici arĩ 8, twambe tũrĩkanie na kanini. 8 karĩ ka 07. Nĩguo. Ũcio ũngĩ arĩ 5, kahĩ ka mĩaka 3 karĩ PP1 etagwo Gary Daniel Wambugu. Rĩu rĩ nĩ ndĩrageria gũ save at least panua wĩra ũcio. Amen. Na hihi rĩ mũndũ angĩenda gũka gũthomera hau haku cukuru gũthomithia ndwara no ũmũthomithie gũthondeka nĩgetha nake aumaga rĩ? Hau ũguo nĩ nyendaga mũno tondũ especially nĩ nyendaga mbeũ njĩthĩ ndikenaga nyonete mũndũ arathĩtwo akuĩte tondũ maybe no ko athire kũiya nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ wa gwĩka. Niĩ ona nĩ harĩ mũndũ ũkaga akanjĩra atĩrĩrĩ Masha, mimi nataka kufanya hii job but sina do. Nĩmokaga niĩ na ngamabundithia itagũkũrĩhio nakĩ, at least rĩ ngĩgũteithĩrĩria na muoyo waku tũũthare. Nĩguo. Na hihi mũndũ mũkoragwo kiugo kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ na warĩrie mũndũ wothe atarenda kũruta wĩra? Kũrĩ andũ maugaga makoragwo na visingithio na ciĩgwatio cia gũtirĩ wĩra nĩ ndathomire na we wathirio kĩoya kĩrĩa kĩarĩho. Hihi ũngĩarĩria mũndũ ta ũcio mwĩre atĩa? Ũrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici mawĩra nĩ ũrĩa thia ici ũngĩthondekera, nginya kuoya kũrũria nguo ũcio bado no wĩra, gũcina mbembe no wĩra. Mũndũ nĩ atiga gũkwĩra atĩ gũtirĩ atĩ wĩra wa gũcina mbembe tondũ mũndũ ũcio arokaga kuma mweri 1 nginya mweri 30 arokaga hau. Koguo mũndũ ũcio harĩ kĩrĩa areka atĩ arona no kĩrĩa ũngĩruta ningĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai augaga atĩrĩrĩ wĩna kĩ ũnyitĩte ngũrathime. Nĩguo Kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo rĩ kana kaũndũ kanini ũngĩhota kuona no kaone mbeca rĩ kaba kwambĩrĩria handũ harĩkũ handũ hau ũguo tondũ rĩrĩ kĩambĩrĩria kĩnini rĩ rũciũ gwakorwo gwĩkũnene na mũndũ onekanagĩra hau ũguo wanjia kuonekera hau. Nĩguo. Haya rĩu rĩ ndũkĩgeithie mabeste na mafans na wambĩrĩrie na mũtumia waku tondũ nĩ arerorera na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico. Wa mbere ingĩamba kũgeithia mũtumia wakwa etagwo Nere Njeri Kĩgo, ndĩmũgeithie njũĩ nĩ aranyona njũĩ thaa ici ahoreire o hau nyũmba etagwo babes kana babes. Njoke thiĩ ngeithie andũ arĩa tũrutaga nao wĩra arĩa matũteithanagia nao wĩra, Sue, Ras, Santos, Mary na Miriam. Njoke ngeithie my best friend ũyũ wĩ haha etagwo Gatimo na mwanake wake ũrutaga wĩra etagwo Otile. Njoke ngeithie Shege, ngeithie wa Monica wa Kariobagi na best yakwa mũno etagwo Jeff Kawambo. Njoke ngeithie jeshi othe harĩa hambao ũrĩa matwendagĩria cai wa gĩthomo, mũtumia ũngĩ hau wĩtagwo Understanding. Njoke ngeithie borithi makoragwo hau hambao Ashege na Manzuru acio nĩo matũheaga security. Rĩu rĩ kiugo kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ na hihi ũngĩoneka atĩa nĩ mũndũ hihi ũngĩenda gũka gũthondekwo hau hanyu kwĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake ũmũbundithie mũndũ angĩkuona atĩa? Rĩu rĩ ũngĩtua kwenda kũnyona rĩ ngoragwo harĩa Kariobagi hau hambao. Umĩte taũni rĩ tũrathiĩ Dandora rĩ uge wĩigwo stage ya kwa mbao ũngĩũka ũrũgame hau ũrie ha Masha rĩ hau nĩ ũkuonio. Hau nĩ ũkuonio? Hau nĩ akuonio hau njũĩkaine hau mũno. Ndũrenda kuma nĩ namba? No ndĩmahe. Namba yakwa nĩ 0720 75
7356 niguo thank muno Edward na andu aria na inyu muigua Edward aneana namba ena mutumia tafadhali musisumbue na ametosheka na huyo bibi koguo ni wira na hiyo ngikorwo na mwana waku renda gukorwo agithomithio wira ni wira na ni wega kumaruta ati wambiriria haha niho hegugutwara hari iguru thiko ici ciana nyingi irenda kwambiriria kuria iguru itoe onaya marona kuria iguru mambiririe o haha thi ni wega kwira mundu mwana maundu mari arona TV ni mari mundu arona internet ni mamwe makoragwo me acting nigetha amenye atiriri onao mambiririe o handu good morning ni twarikie tafarira ngai wa moyo kurathime ngai wa moyo kwende muno makiria dukaneire na dukanemene dukanarire na hindi ciothe ungikamwe